Kuringana na riboti irerekana ati indo nyingi ni gukorwo indo nyingi cia muthingi ni gukorwo ikiambabatira mweri-ini uyu wa gatandatu. Kurerekana ati Kenya mari na githina kia mbembe tondu gatagati ka milioni 10 iria tweragwo cigukinya ri no igiri tu ikinyite na kuria bodi-ini ya kuiga irio nyumu marauga ati ni turabatara ciringi bilioni 15 gwibanga ni tondu wa irio kana guthondeka makumbi maitu. Tathikiriria jama andu aria mahutite ni andu milioni 5 turuma 4 aria marabatara uteithio wa naihenya wa irio. Uguo ri mwithagathagei-ini tondu mathogora ma mutu wa mbembe, shukari, mugate, matumbi, mucere, maguta ma kuruga na indo ingi ni igukorwo ci iguru muno mweri uyu. Arimi na endia a mbembe makiuga ati kwina mathogora mathiite iguru ma maguta na maundu mangi ta macio megie guthondeka indo ici. To uguo tu kurehe indo ici kuma mabururi-ini ma nanja marerikana ni maroka na goro makiria, na maya ri maroka finance bill itabatitie thogora na yarikia kuhitukio a Kenya no kurira mekurira makiugagiriria cikaratathi-ini kau ka 7.